Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Was never even one single day a notice. Even one time. Hakukuwa, hakuna notice, na kama mtu ako naye aseme ako naye. Gavana wa Matangi gũtũngio hathara mũmori-inĩ wa rũhonge rwa reri ũrĩa oigĩte ũkinyanĩirio kĩũteti. Nĩ kwĩrĩga kũra kairĩtu mweri ũyũ wa Dithemba. Tũkoretwo na ũndũ ũyũ rĩu nĩ rita rĩa kana. Nona airĩtu nĩo mahotete gũcoka. Aikari a Mũthara Juja kũrũrũngana magĩtetia ũhagũku wa ũgitĩri. Tũtingĩtigana na Gachagua. Tũkũrũgama nake ta rũrĩrĩ, tũkũrũgama nake ta bũrũri. Wa Munyoro angĩkorwo ndũngĩtũhe rami ũkindĩrie kwanyu we Mathĩra. Ũreke andũ a Gĩthũngũri maheo kĩrĩa maraheo. Ũteti wa nyamũkano kwĩyumĩria, Gathoni wa Mũcomba akĩinĩrwa President Ruto. Na bũrũri wa Uganda kũrika ithurano-inĩ rũciũ, ikinya rĩa kũhorerio internet rĩgĩkũmithio. Ngetha cia mwenya mwiroreri wa Inoro TV, mwihoko wakwa uri gutinda thayu. Njitikiria ngunyite ugeni thiini wa metha ya mohoro ya Inoro TV kuria andikitwo a mohoro muthenya wa umuthi matinda kona ciothe magikumathiria. Ningiguthomera ritwa riakwa ari wa Karura wa Nyutu, nake muteithireria na njira ya ciiko ni Liz Wangari. Na tukiambiriria ni ati makiri ma aikari a Muthara wa ndini ya Wĩteithie Juja umuthi matinda makirũrũngana na gũthararia mĩhang'o ya ũthii wa barabara nene ya Thika kwa ihinda magĩtetia kũra gwa ciana inya na njĩra ya kĩriga mwena ũcio, ona gũtuĩka igĩrĩ nĩ cirĩkĩtie kuonekana. Moses Ngige atinda thĩinĩ wa mũrũrũngano ũcio na tũharĩrie riboti ĩno. Kuma itũra rĩa Muthara, aikari mohire thabarĩ ya kilomita makĩria ya 4 marũrũngana nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Wĩteithie gũtwara mateta ma kũra gwa ciana inya na njĩra ĩna kĩriga. Ũhoro wa kũra gwa ciana ici ũgĩtiga aciari na ihoru inene. Mwana wa mũthia kũra arĩ wa kĩrathi kĩa grade 9 mũthenya wa ira, ona gũtuĩka erĩ nĩ marĩkĩtie kuoneka. Na twĩna ruo nĩ ũndũ wa ciana icio ciũrĩte. Nĩ kwĩrĩga kũra kairĩtu mweri ũyũ wa Dithemba, Nerias nĩguo, Nerias Muthoni, na twĩna ruo tondũ thirikari ĩrĩa tũrakora ndĩratũigua. Nĩ tũkĩte gũkũ Wĩteithie, ira mararĩ gũkũ thaa 5 na gũtirĩ mũndũ ũramaigua. Na rĩu twĩ gũkũ ũmũthĩ nĩgetha thirikari ĩrĩa ĩkuo tũigue. Airĩtu nĩo marora thikũ ici na maraiywo airĩtu a grade 9. Tũkoretwo na ũndũ ũyũ rĩu nĩ rita rĩa kana. Nona airĩtu nĩo mahotete gũcoka, no acio angĩ nĩ morĩte. Niĩ mawoni makwa marĩa ingiuga, ũrĩa tũrenda tu nĩ ciana icio ciũrĩte mweri ũmwe kuma mweri 24 nginya rĩu, aciari acio matiarire thigũkũ na mwana ndarĩoneka. Makĩitũrũra marakara mao na kĩrĩa marauga nĩ kũhagũka kwa ũgitĩri mwena ũyũ. Aroirwo nĩ ngari tondũ kwĩna mwana wĩho wa kahĩ aramuonire na arona andũ acio erĩ makĩmuona na ngari. Ũcio nĩ ararĩzire alarm, na tondũ mamu wao ndaramenyaga arĩ o nyũmba, nĩguo aroimire kũrora mwana kũrĩa athire, tondũ nĩ ararigirwo kũrĩa arathire, nĩkuo aracokire, nĩguo ararĩzie haram. Tũrĩkaria itũra tũraimĩra, nĩguo tũrambire gwĩka atĩ gwĩbanga ũrĩa tũkuona mwana. Na sisi tumefunga makazi zetu, tukuje tuandamane ndio watoto wetu wapatikane mahali wamepelekwa. Rĩu makĩenda ceceni ya borithi gwakwo mwena wa Muthara. Kwa nini police station hatujengewi? Sisi wenyewe tunasikia uchungu kama wasichana. Mbona hatupati hiyo justice? Tunatafuta justice, haki yetu. Tujengee police station, tunawapea hadi shamba. Mbona mtujengei? Rĩu nĩ tũrenda kĩhoto gĩa ciana ici na twĩgĩrwo security tondũ nĩ tũtuĩkĩte a gũthĩnĩka mũno, tondũ kuma othe wĩ kuma Muthara nginya ũtuĩkĩte atĩ ũkũriboti wĩteithie nĩ distance nene mũno. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV Wĩteithie Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Onjoria mwena wa Nyayo kaunti ya Nairobi matũngĩtio hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa kũroka kũmomorerwo kũrĩa mendagĩria kĩroko gĩa gũkĩa Jumatano. Gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa mahutĩtio nĩ ũmomori wa rũhonge rwa reri aigĩte ũmomori ũkinyanĩirio na njĩra ya ũteti, kuona ũkinyanĩirio ona thengia ya kũnyitanĩra gũkinyanĩria mĩtaratara yothe ya ũkombori na kũheo watho wa igoti wa kũrũgamia ũmomori o wothe. Na ta ũrĩa Mercy Wadia wa Murithi aratarĩria rũhonge rwa reri rũthing'ĩrĩirie nĩ rũkoretwo rũrekereirie notithi ya thama na kuona na kuonania mũtaratara wa ũmomori ũyũ nĩ wĩharĩirie na nĩ ũkinyanĩirie. Mathaa-inĩ ma thaa 9 cia kĩroko nĩrĩo maobitha a borithi mabithũkĩire nyũmba cia wonjoria mũkĩro-inĩ wa kĩbaro kĩa Nyayo Nairobi, na matekwenda kũmenya manjie mĩbang'o ya kũmomora ũndũ ũrĩa ũtuthũrire marakara ma arĩa mendagĩria kuo, na aba mũng'ethanĩro wa onjoria na maobitha aya wanjĩrĩria kũrĩa onjoria makĩrĩrio binya na makĩburunjo na ndogo ya gũita maithori. Kufika usiku hiyo ya saa 9 ndio wamelete hizo matingatinga za kung'oa zikavunja vile umeona wamevunja. Na sisi vile tunaona hii si uvamizi ya kutoa mtu ambaye ako katika ardhi ambayo ana idhini nayo. Hii ni revenge. Tukiangalia hii ni kama ku revenge because ukiangalia this is massive destruction. Over 2000 employees ni mara benefitaga in this establishment. Yura imagine maroni maria andu itu marathi hathara moete niguo maige small enterprises tukioski tunini tunini tu mugoka mugatuthukia ati niguo mutwirire maundu future twambie gucenjia thaa ici tukwambia gucenjia bururi witu now. Magĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca iria maraigithĩtie onjoria makomithĩtie gĩko gĩkĩ makiuga gĩkĩ nĩ gĩko kĩa magigi. Ithuĩ tũrĩ andũ a business kana ana biashara nĩ twaigua ruo. Ũmũthĩ nĩ kũrĩ mũtumia wainũka ciana ciake itikũrĩa. Ũmũthĩ nĩ kũrĩ mwanake ũrathambagia ngari rũciũ ciana ciake itigathiĩ thukuru. Ũmũthĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũrathambagia mĩgeka rũciũ ndarĩ na gĩa kũrĩa, na tũrageria gũ create employment. The promise twaheire andũ twaugire atĩ tũra create mawĩra, no mũthenya no kũmomora. Na niĩ ngoria atĩrĩrĩ, na nĩ ngũrio mũthenya wa ũmũthĩ, karĩ o andũ a Mount Kenya mamomoragĩrwo? Rĩu ũngĩrora ĩno nĩ ngari njerũ buya, ũngĩrora iria nĩ ngari ciothe ciothe imomoretwo ciothe, na ngari ciothe cigũithĩirio mahiga. Ndiũĩ kana megũkĩendaga gũgĩetha ngumo. Gwĩciria nĩ ngumo megũgĩethaga tondũ hatirĩ mũndũ ona ũmwe weheria kĩndũ gĩake. Andũ aingĩ nĩ arĩa mararĩrĩra harĩa, ona ndona mũthuri ũngĩ atwarwo thibitarĩ harĩa. Rĩrĩa tuona maũndũ marĩa mekĩtwo gũkũ nĩ twaigua ũru na nĩ twarakara, na tũiga atĩrĩrĩ, ona ũngĩkorwo ũmenete mũndũ atĩa rĩ, ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩka mũndũ gĩko ta gĩkĩ. Gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa mabutĩtio nĩ ũmomori wa rũhonge rwa reri akomborire mũgũnda ũyũ kũbũthĩra mĩtaratara yothe ya watho na nginyagia gũkinyanĩrio gwa kũmomorerwo. Augĩte watho wa igoti nĩ warũgamĩtie ũmomori o wothe, ĩndĩ aroka gũtũngio hathara atekwĩrĩgĩrĩire gũkũ akiuga ũmomori ũyũ ũkinyanĩirio na njĩra ya ũteti. Na wengi sana hiyo miaka yote kutoka wakati hapa mimi ndio niende kufanya kazi Kiambu kama governor. Baada ya hiyo hapa kuna wanabiashara wengi, na nataka niseme kwa wanabiashara ambao wameharibiwa mali yao usiku, niwaambieni pole sana. Waliniamini na wakatuamini, wakakuja wakafanya, wakaweka tu biashara yao ndogo ndogo, watu ya M-Pesa, kuna watu wa kuuza chakula kidogo pale, kuna mtu alikuwa na kahoteli, watu ya kinyozi, wote imebomolewa usiku leo. Na mimi nasema poleni kwa hawa. Kũringana na marũa na riboti iria twamũkĩrĩte kuma kũrĩ mawakiri a Wamatangi, watho wa kũthenga kĩea-inĩ gĩkĩ nĩ warutĩtwo mwaka wa 2019, ĩndĩ makĩthiĩ igoti-inĩ na makĩrũgamia watho ũcio, na igoti rĩkĩathana gũtikamomorwo na thikũ cigana ũna mbĩtũku thutha wa kũigua mĩbubu gũkorwo atĩ kwĩna ũmomori marabanyũka igoti-inĩ o rĩngĩ, na aba marabeo watho nĩ igoti atĩ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo to kũmomora tu, ĩndĩ nĩ nginya gũkubĩrĩria kĩea gĩkĩ. Kisheria lazima upatiwe notisi, na hata kama wakupatiana notisi tuliweza kwenda kotini, na hii koti ilipatiana amri yake mwaka wa 2019 na ikasema kitu chochote hapa kisiguzwe. I want to know what is this that I have done? What is it? Ni kitu gani nimefanya ya kwamba hata kwa nyumba yangu siwezi kukaa na amani, kazini siwezi kwenda na amani, sasa mpaka hata hapa kazi Nairobi siwezi kukuja na amani, siwezi hata kwenda kwa mikutano zangu, kazi siwezi fanya. Ni makosa gani jameni nimefanya? Ona gũtuĩka Wamatangi augĩte ndarĩ na notithi arabeto, augĩte arĩ na ũma atĩ ĩno nĩ mbara ya kĩũteti aratũngio nĩ arĩa Maramũrora na ritho rĩa ũiru kumana na wĩra ũrĩa arutĩire aikari a Kiambu. Akorwo mũgũnda ũrarĩ wa mũndũ aragire gũka aneane marũa mũndũ ume mũgũnda ũrĩkũ, akorwo nĩ arang'athĩirio rĩ, oke ta ũrĩa mũndũ wa nyũmba okaga akahingĩra mũndũ nyũmba na kuburi ti nyũmba atharagia, oke momore rũthingo rũgiri ruothe, magĩũka kũruta wĩra mone ciao nĩ cieka atĩa, nĩ ciaguũrĩrio rũgiri, nĩgetha okorwo tiguo makĩeheria indo ciao. Rĩu nginya ũrĩa ũrekwo ũguo, okorwo nĩ mũndũ ũratũma gwĩkwo ũguo nĩgetha anangĩrwo maũndũ, atũma andũ aingĩ mũno mathũkĩrio maũndũ mao nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe. Gĩko gĩkĩ kĩrarehwo nĩ kĩndũ gĩtagwo vendetta ya kũgeria kuonania Wamatangi ta atarĩ na ũndũ areka, na kuonania Wamatangi ta atarĩ popular. No ndĩrenda kuga atĩ Wamatangi na popularity nene mũno on the grassroots, andũ nĩ mamwendete tondũ wĩra wake nĩ wĩra. Kambuni ya reri yugĩte mebarĩria ma mĩthako ya AFCON mwaka wa 2027 nĩ manjĩtie ũmomori kũrĩ arĩa megwatĩire bakubĩ na kĩbaro kĩa Nyayo na Talanta nĩ wanjĩtie nĩguo kwandandũra kũrĩa andũ makaigaga ngari na kũburũka makĩrorera mĩthako ĩyo. Nĩ hathara ya mamirioni ma mbeca ĩrĩa ĩtabanĩtio thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, onjoria arĩa mabutĩtio makiuga ĩno hathara matigũkorwo makĩmĩoerera ibinda rĩ bakubĩ. Gũkũ ũrĩa ũbutĩtio mũno makĩria arĩ gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi akiuga ĩno nĩ mbara ya kĩũteti. Ngĩribotera Inooro TV kuma mwena wa Nyayo kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wadia wa Mũrĩithi. Nĩ ngatho Wadia. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga, ũrĩa rĩu nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩa Green Movement, nĩ okĩrĩire thirikari akiuga nĩyo ĩbacanĩtie ũhoro wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. Araiga ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩtwarithia gĩthomo kuma thukuru cia mũthingi oro nginyagia university nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie gũcambicũra ikĩro cia gĩthomo bũrũri-inĩ. Akĩmenereria ũkinyanĩria wa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE, aigĩte angĩgathurwo ta president mwaka wa 2027 nĩ akaũteanĩria na gũthondeka mũtaratara ũrakorwo ũkĩrigitania andũ othe. Under the Ruto government, education, like healthcare, is in deep crisis. Transitions between education levels are chaotic, leaving learners anxious and families uncertain. We face a shortage of 100,000 teachers. Focus and the quality of education have deteriorated while infrastructure gaps persist across the country. This crisis is not because Kenya cannot afford to educate its children. We can. Reports of 1.1 billion shillings lost to phantom learners prove that the problem is not scarcity, but the looting of public funds. Kenya needs an education reset grounded in constitutionalism and common sense. So we must end this shambolic CBC, it is now called CBE, and rescue our children from reforms imposed on citizens whose leaders educate their children in private schools. And as you know, it is an education system which has not been undertaken after public participation and proper consultation. That's why it is so shambolic. We are going to have to plan a system that works for everybody, a system that leaves nobody behind. A nation that neglects education mortgages its future, and it just can't move. We must guarantee equal education to every Kenyan child. That is a constitutional right that the government has no option but to deliver. And all it requires, as I've said, is just planning. It's not because we don't have resources. Na tũrĩ cia gĩthomo nĩ atĩ gĩthagathago no gĩthiĩte na mbere na kwĩyũmĩria ministry-inĩ ya gĩthomo, kũrĩa rĩu arutwo na aciari a ciana iria irathomagĩra gĩthomo gĩa ũtari na njĩra ya ciĩko mokĩrĩire thirikari thutha wa ministry ĩno kwaga gũtara na gũkuruhania maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩkĩ thĩinĩ wa points cia mũthia wa kĩgerio gĩa KCSE. Aciari aya na arutwo makĩruta ministry ĩno mahĩtia, makiuga ndĩamamenyithĩtie mathomo maya nĩ kĩũrĩra nda, kuona nĩ mangĩoete ikinya rĩngĩ. Mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Thutha wa kũmũrĩkwo na kũingĩrĩrwo nĩ ũrĩa ĩratabanĩria woyani wa arutwo a senior secondary, ministry ya gĩthomo nĩ ĩkorete haceke o rĩngĩ nĩ aciari na arutwo arĩa mathomagĩra mathomo ma ũtari na njĩra ya ciĩko, kuona mathomo maya matinataranĩrio thĩinĩ wa maumĩrĩra ma KCSE. Atĩ ona marĩkĩtie gwĩka igeranio icio na makahĩtũka wega, tondũ nĩ one of the subjects iria ihĩtũkagwo wega, ciana icio citũ citinagradĩrwo subject ĩyo yao. Na ũndũ ũrĩa ndĩramakirio nĩguo nĩ kuona atĩ nĩwe ũratongoretie thĩinĩ wa Thangathi Secondary School harĩ sign language na ndĩnacoka gũtarwo. Aciari kuma thukuru wa airĩtu wa South Tetu na thukuru wa secondary wa Thangathi gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ kaũntĩ ya Nyĩrĩ makiuga itua rĩrĩ nĩ rĩraima ciana ciao kanya ga kũingĩra university. Kĩeha kĩnene mũno nĩ kũmenya atĩ ciana ici nĩ ciorĩra na ararĩ na high hope ya kũingĩra campus, ndokorwo ciatarwo rĩ mwana wakwa nĩ aingĩra campus direct. Ũhoro ũcio ũrarĩ ũhoro ũrĩa ũrakaraimacire mũcemanio witũ, na icio nĩcio news iria tũrambũrĩkĩirwo ta aciari, na ũrarĩ ũhoro wa gũtũmakia, ũhoro wa kũmakia nginya ciana citũ, tondũ ũhoro ta ũcio ndũngĩrerĩgĩrĩire. Arutwo arĩa marekire kĩgeranio gĩkĩ ta Mark Macharia kuma thukuru-inĩ wa Thangathi akiuga aranyitire grade ya C plain, no korwo subject ĩno nĩ ĩratarirwo angĩrĩ na B minus na kũingĩra university kũrĩa rĩu morĩtie ministry ĩno gũkinyanĩria kĩhoto kĩao. At least metĩkĩre gũtũtarĩra subject Kenya Sign Language, tondũ hakwa nĩ nderutĩire mũno kũmĩthoma, especially me being the top student in our school. Ndinahota kũ make to campus nĩ ũndũ wa one of my subject, my best perform subject ĩrĩa njĩkĩte karega gũtarwo. Ciana iria ireka kĩgeranio kĩa Kenya Sign Language na grade include harĩa main grade megũkorwo na benefit mũno tondũ nĩ gũkorwo na interpreters aingĩ. Nĩ tũrauga hau administrative justice na procedural justice ya mwana ũcio onayo ndĩkĩrĩ ho, na nĩ ũmĩrũgĩte na kĩhoto gĩake gĩa kĩa mathomo na gũthoma nĩ ũrũgĩte kĩhoto kĩu gĩake. Koguo nĩ tũkwenda ministry, nĩ tũkwenda NEC ĩcirie ũhoro ũcio rĩngĩ, na nĩkĩo thiĩte mbunge na ihoya rĩu atĩ ministry ĩbocwo kũ grade arutwo acio. PS wa gĩthomo one biũ biũ atĩ andũ arĩa mekĩte ũguo nĩ maheo iherithia rĩnene na ciana icio kĩgeranio kĩao gĩcokerwo na gĩkĩrwo thĩinĩ wa maratathi mao, tondũ nĩ wĩra marutĩte na nĩ mathomithĩtio na mũciari agĩtwara mwana wake amũtwara nĩgetha agĩe na maratathi. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho Theuri ciĩgiĩ ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari yugĩte nĩ ĩrekereirie ciringi birioni 6 iria nĩ cia kũng'ethanĩra na ng'aragu ĩrĩa kũratuĩka yambĩtie kũgomera icigo cia rũgongo wa bũrũri. Munini wa President Kithure Kindiki nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ akiuga thirikari nĩ ĩrekereirie ciringi birioni 2 o mweri nĩguo gũthing'ĩcĩria mabata ma arĩithi a mahiũ kĩmĩrĩre ona gwata ũtambia wa motungata ma ũrigitani. Kindiki ongereire atĩ thirikari nĩ ĩrarĩra mũbango wa kũhatũra arĩithi kuma marũrũ-inĩ ma ng'aragu na njĩra ya kũmagũrĩra mahiũ. The prolonged dry conditions are accelerating pasture depletion and limiting natural regeneration. Crop production has been negatively affected due to moisture stress, with poor harvest reported in both marginal agriculture and mixed farming areas. Staple food prices continue to rise, eroding household purchasing power. This climate-induced situation is something that will affect the country in the short term, but the government has made arrangements to make sure that we provide enough food for all the people of Kenya and also to save their livestock from dying because of the drought, and therefore there should be no panic in the country. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua akĩhagũrwo mwaka wa 2024, mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba nĩ ũmwe wa atongoria arĩa mamũtetagĩra, akiuga ndaheirwo mweke wa gũthikĩrĩrio. Mwaka ũmwe thutha ũcio, wa Mũcomba arera Gachagua aikare Mathira tondũ ndarĩ na ũhoti wa kũmũtwarĩra mũbango wa ũthii wa na mbere. Mũrĩki wa Mũcoki nĩ aratarĩria ũrĩa ateti manyitanaga na gũikania nja, o mũteti akĩgeria kwĩiga harĩa arona ta hangĩrĩa hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene twerekeire. Mweri wa kanana mwaka twerekeire nĩrĩo mũingĩ ũgatua matua ma arũme, atumia kana andũ ethĩ arĩa ũkenda maikarĩre iturwa itiganĩte cia ũteti. Ihoya rĩa mũteti oro wothe nĩ gũkorwo na ngumo kũrĩ mũingĩ na gũkorwo arĩ mwahũ-inĩ kana kĩama-inĩ kĩrĩa gĩkahotana. Ona kũhana oro ũguo, nĩ hakoragwo na ũritũ mũteti gũkorwo na maũndũ maya merĩ, na nĩkĩo ateti manjĩtie kwara ndama ciao o tene. Mwaka ũyũ ũgũkorwo na mĩahũkano na nginya ngwatanĩro itarerĩgĩrĩirwo na ingĩ iria irerĩgĩrĩirwo. Ũmwe wa ateti arĩa monekete gũcenjia mwerekera nĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba. Athurirwo na kĩama kĩa UDA mwaka wa 2022, no mwaka wa 2024 rĩrĩa mũbango wa kũhagũra Rigathĩ Gachagua wanjĩrĩirie, akĩeherera thirikari na gũtetera Gachagua. Mr. Speaker, go ahead. I rise to defend the Deputy President Rigathi Gachagua against what I am calling mob justice. Wa Mũcomba akinyire handũ akĩmũtetera nginya agĩita maithori, ũndũ ũrĩa wahutirie arũmĩrĩri aingĩ a Gachagua. Tũtingĩtigana na Gachagua, tũkũrũgama nake ta rũrĩrĩ, tũkũrũgama nake ta bũrũri. Na Gachagua ndaranyitĩrĩrwo no andũ a kĩrĩma, aranyitĩrĩrwo nĩ andũ othe a Kenya. Amũteteire nginya thutha wake kũhagũrwo na kũmũrũmĩrĩra nginya rĩrĩa anjirie kũng'ethanĩra na thirikari mĩbango-inĩ yayo. Wa Mũcomba akĩoneka mĩcemanio-inĩ ya Gachagua kaingĩ kaingĩ. Mwana mũciare ndateagwo, ona angĩhĩtia ndahũragwo aroretio na thome, ahũragwo aroretio na gĩthaku. Gachagua nĩ mwana witũ na tũtikũmũhũra tũmũroretie na thome, tũkũmũcokia na gĩthaku. No ningĩ mwaka ũmwe thutha ũcio, wa Mũcomba agarũrũkĩte na kwanjia gũkoya rwĩmbo rwa thirikari, rĩu akiuga Gachagua ndangĩteithia mũingĩ wa Gĩthũngũri. Wa Mũnyoro, angĩkorwo ndũngĩtũhe rami ũkindĩrie kwanyu we Mathira, ũreke andũ a Gĩthũngũri maheo kĩrĩa maraheo nĩ thirikari ĩrĩa mathurire. We nĩ waremirwo nĩ wĩra ũkĩbutwo. Rĩu augĩte nĩonete atĩ mĩbango ya ũthii wa na mbere no yonekire arĩ thirikari-inĩ no ti mwena wa mũng'ethanĩro. Tondũ wa rĩrĩ, arenda gũka gũtũhũrithia William. William ũrĩrĩ to mũikĩria njoku wega, e njoku rĩu. Rĩu nĩ gũkama tũrakama. Nĩguo athuri? Nĩguo. Nĩ hĩndĩ tũrakama rĩu. O rĩrĩ rĩu waingĩra njoku nĩ gũkama tũrakama rĩ. Wa Mũnyoro akaruta siasa ciake kũrĩa wa Mũnyoro, akambia gũka gũkũ agĩtwĩraga atĩ anga gũkũ nĩ wanutamu, atĩ anga tũtirathura Gathoni, atĩ anga tũtirathura. Na nĩwe arahũra nĩkĩ? Tondũ nĩ ndarega kũingĩra kĩama kĩa matũ. Augĩte aregire kũingĩra kĩama-inĩ kĩa DCP nĩguo athare mũingĩ wa Gĩthũngũri kumana na gĩthurano kĩnini angĩingatirwo kĩama-inĩ kĩa UDA. Ningĩ rĩu nĩndagĩa na baba rĩ, tondũ mwandũmire na UDA rĩ, ingĩtangatha njuge nĩndathama kĩama rĩ, nĩ ũrĩa William angĩka? William nĩ kũnjingata angĩnjingata bunge. Ingĩingatwo bunge rĩ, gũkũ gũcoke by election. Nĩ mũrenda by election? No ningĩ gĩkĩ no kĩambĩrĩria. O ũrĩa gĩthurano kĩrakuhĩrĩria, thama cia ateti igũkorwo irĩ nyingĩ, o mũteti akĩgeria kwĩiga harĩa ho. Ithuĩ mũtiathurire thiĩ njarie rami? Githĩ ndihũraga William Ruto nĩ kwaga gũtũhe rami? Githĩ ndatũhe rami? Nĩkĩ kĩngĩ ndĩroria? No kĩũria kĩnene nĩ kana ateti magĩtua matua maya nĩ maigaga mũingĩ mbere ya mabatara mao, na kana naguo mũingĩ nĩ ũgũkorwo na ũũgĩ wa gũcũthĩrĩria na kũmenya mũteti ũrĩa ũramaiga mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Nĩ mũnjĩre atĩrĩrĩ, mũnjĩre kana nĩ mũkenete nĩ Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ kĩama kĩa arigiti gĩa KUKO nĩ gĩtabanĩtie mũrũrũngano ũngĩ wa kũhinyĩrĩria ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gwĩkĩra thairi ya ũiguano wao wa CBA ũrĩa wandĩkirwo mwaka mũhĩtũku. Arigitani aya maigire mĩro yao thĩ mweri wa Dithemba thutha wa mũkana ũrĩa waheanĩte wa thikũ 21 kwaga gũkinyanĩrio. Rĩu makĩorota thirikari nĩ kwaga kũhingia mabataro mao. Gĩcimo Joseph nĩwe wĩna ũhoro ũyũ makĩria. Nĩ thikũ ya 22 kuma rĩrĩa arigitani aya rungu rwa KUKO maigire mĩro yao thĩ, na nĩ thutha wa thirikari kwaga gwĩkĩra kĩrore wĩiguano wa CBA. Arigitani aya arĩa marũrũnganĩte nginyagia wabici-inĩ cia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ maugĩte mũhĩnga mũnene ũkoretwo arĩ Minister Aden Duale ũrĩa ũregete kunanĩra njũng'wa nao. Maũndũ marĩa maratũrehe gũkũ na maũndũ marĩa maratũma arwaru makorwo makĩũmĩra mathibitarĩ-inĩ nĩ maũndũ matagĩrĩirwo gũkorwo mekuo, nĩ tondũ nĩ twaiguithanĩirie ngirimiti ĩrĩa ĩtagwo CBA kũrĩ mweri wenana mwaka mũhetũku, na ĩna approvals cia arĩa othe magĩrĩirwo gũkorwo magĩkĩra kĩrore, no nĩgetha tũrĩkie no nginya CS witũ CS Duale akorwo agĩkĩra kĩrore, na ndakoretwo agĩka ũguo kuma mweri wa 9 mwaka mũhetũku. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa Kuko Peterson wa cira thengio wa President William Ruto kwanĩrĩra arigitani a UHC mandĩkwo wĩra, gũtirĩ ũndũ ũrĩ wahanĩka rĩu makiuga Duale nĩwe ũrahĩngĩca President. The CS even made it very clear that he doesn't want to sign a CBA for few people. He doesn't want to sign a CBA for few people that he has negotiated for since 8 years ago. Did he know that he was negotiating a CBA for 150 people? And that is very clear, that it is an admission of a system that has failed. Oho arigitani kuma rũhonge rwa Global Fund na arĩa makoretwo rungu rwa Kuko marateta kwaga kwamũkĩra mũcara gwa kahinda ka makĩria ma mwaka ũmwe. No mũririkana hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ wa mũkingo wokire gũkũ rĩ, TB nĩyo yakoretwo ĩkĩũraga andũ na njĩra nene mũno, na andũ aya makĩandĩkwo na magĩtũteithia mũno, andũ magĩkorwo matirakua. If Global Fund have not been paid for more than 19 months, how can we be sure as UHC healthcare workers that we will be employed and confirmed so that we can continue serving Kenyans? Arigitani aya marũrũnganĩte nginyagia ciikaro cia magavana makiuga nĩmaremetwo kũnyita itemi rĩao ndeto-inĩ ĩno. Harĩ MCA wĩ kwanyu, harĩ gavana wĩ kwanyu, harĩ MP wacagũrire, harĩ senator wacagũrire, nĩ wacagũrire president. Andũ aya tũtiacagũraga mathiĩ matuĩke bosses, twamacagũraga matũrutĩre wĩra. Going to hospital, I've been told there's no doctors here. So by the time I've been going home, I've seen them here. I've come to ask what's going on. There's some patients in hospitals, hakuna matibabu, mimi nashangaa, and I have this vitiligo. I went to visit my dermatologist, no doctors there. Maya makihanĩka nao mandagĩtarĩ a thibitarĩ cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩmehĩtĩte gũthiĩ na mbere na mũgomo wao nginyagia thirikari ya kaunti ĩno ĩmarĩhe mbeca ciao. Mandagĩtarĩ aya arĩa makoretwo mũgomo-inĩ kuma tarĩki 18 mweri-inĩ wa Dithemba nĩmamenereirie thirikari ya Gavana Johnson Sakaja nĩ kwaga kũrekereria mĩcara yao ona marĩhi ma nyongerera. With Sakaja, there's no medical cover, there are no promotions, now there are delayed salaries. We are it's getting worse and worse and worse. And I can tell you, Nairobians, the leadership at the county level does not care for you. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Nĩ ngatho mũno makĩria na riboti ĩyo ya Gĩcimo nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtũnengereria ihũmũka ritũ rĩa mbere. Twambe tũikirie nĩtũgũgĩcoka tũcokererie na mohoro mangĩ maingĩ, koguo ndũgathiĩ kũraya. Massive savings every week with Citizen Duka and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Hello? Abuhi wakwa. Uragia kamomo gakwa. Niki wahura na thimu ya Purab? Niguka gukwira no mbere ndaya-ri thogora broti cia Fahari Homes kuria Juja Farm ri hihi no athire kuoya taito tondu ni kwendekanaga handu. Ĩni, na niguo yaumire na ihenya tondu ona twarikia kuriha ri ndianinire ona wiki cigana ona. Thika Road ikurite gukura. Fahari Homes mena broti Juja Farm ofa ni ya 499,000 guku bara ni njega muthiire kuhutha kwina mai thitima na macukuru. Hura thimu 0704 000 111 oka ofici-inĩ Eastern Bypass igũrũ wa Naivas Yakamakis third floor T7. Fahari Homes materezeri netakonyo. Kikwetu to your home this year. Tunasherekea customers wetu kikwetu kila siku. Wĩ mũciari kana mũrutwo ũretha college, karibu Transafric College Thika Town. Kwĩyandĩkithia intake ya Januari na February 2026 nĩ kũrathiĩ na mbere. Twĩna kothi cia craft, certificate na diploma level ta business management, hotel and catering, barista, hairdressing, mass communication, IT, electrical na motor vehicle engineering, plumbing, caregiver na ingĩ nyingĩ. Nĩ twethagĩra arutwo aitũ mawĩra na attachment gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Twĩna hostels hamwe na irio kwa marĩhi mabacĩrĩre. Ũhoro makĩria tũma rĩtwa rĩaku na kothi kana ũtũhũrĩre thimũ 0722 518 307. Transafric College Thika Town, developing people, inspiring future. Ndĩrenda kuona kanyoni gakwa gakĩhereka tondũ kwaria makanyoni kau gatiramenya ũrĩa rĩu gũgathiĩ mũthenya wa rũciũ. Egũkorwo ikinya gwa ikinya na nitiam matabania igongona hamwe na maria na andũ a mohoro. Mami, kwaria ũhoro wa ma mũtwe nĩ ũrandura, inyuĩ rĩu no mũthiĩ. Wow, Savi, we wĩ mũthaka mũno. Mũtũgĩriei ũrĩa wothe mũkwenda tondũ thutha wa gĩcanjama kĩa ũmũthĩ gũtirĩ gũtũgĩrio rĩtũgagĩrio. Maciarwo mumbire wao weyonania. Watu wanaona watu walemavu ni kama watu wale ambao ni wakutengwa. Kuri mamagĩire kĩene ona manerwo matingĩhota. Kwĩna kũngĩ ũngĩtwara mwana na matiramwelewa, matirakorwo patient nake makĩmũtrain. Monaga mwana tarĩ kĩrumi, kwaga gũthiĩ na maguta kĩrumi. No ũmũthĩ magegagia aingĩ nĩ ũhoti ũrĩa makuĩte thĩinĩ wao. Society nĩ wega andũ gũkorwo compassionate. Nĩ hawa thĩ no njuge ndikwĩra mũndũ ũndũ keba wĩra arutaga na hakiri ciake. Kwĩ irathi atahotaga kũingĩra no maugaga ticha ciukuje, ticha tutakubeba. O muthenya wa Aramithi nyitanĩra na niĩ Karo Kinyugo Mwaura. Ngai thĩ ndakũhete moko na agakũhe meciria mega, rutithia meciria macio wĩra. Nina furaha vile nilivyo. Kuna watu wengi ambao wanatembea lakini hawako na gari kama mimi. Hakini mũndũ wĩ ũgĩ mũingĩ mũno. Thĩinĩ wa tabarĩra ya Wathe ti kwĩremwo. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ bũrũri wa Uganda ũrĩ nduma-inĩ mũthenya ũmwe mbere ya mũingĩ wĩyumĩrĩtie gĩthurano-inĩ kĩnene kũrĩa President Yoweri Museveni arahũranĩra gĩturwa gĩkĩ thabarĩ ya mũgwanja o rĩrĩ athanĩte mĩaka 40. Mĩtambo ya thimũ nenda cia ũkinyanĩria irahorirwo hwaĩ wa mũthenya wa kerĩ. Thirikari ya Uganda ĩkiuga nĩ kumana na itũmi cia ũgitĩri na tore Mwangi wa Maina aratarĩria. Ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ nĩ cireganĩte na ũhoro ũyũ na ikauga atĩ ya ũkorwo gĩthurano kĩu nĩ gĩgũkorwo gĩgĩkĩrĩrwo nganja. Kuma thinacara ya wakerĩ tarĩki 13 Januari ĩno thikũ igĩrĩ tu mbere ya gĩthurano kĩnene bũrũri-inĩ tũrigainie wa Uganda. Komishoni ĩgiĩ ũkinyanĩria ya bũrũri ũcio ĩrathire kambuni ciothe cia ũheani wa motungata ma thimũ kũhoreria mũingĩ motungata ma internet o rĩo nginya hĩndĩ ĩtoĩkaine. Komishoni ĩno ĩtigĩte mũingĩ wa Uganda nduma-inĩ thutha wa kũrenga internet, gwĩkĩrĩra mĩkana wendia na wandĩkithia wa raini njerũ cia thimũ hamwe na gwĩkĩrĩra mĩkana ya kũhũthĩra netiwaka cia kuma mabũrũri mangĩ marĩa marigainie na Uganda. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ wa Uganda umĩtwo motungata nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, nenda-inĩ cia kĩrĩu gwata ũtũmi wa marũa na njĩra ya email hamwe na motungata mangĩ karũndũ. Mũrũgamĩrĩri wa komishoni ya ũkinyanĩria Nyombi Thembo oigĩte makinya maya matacũkĩtio nĩguo kũng'ethanĩra na ũtambi wa mũhu na ndeto cia maheni nenda-inĩ, gũthoga gĩthurano hamwe na kũrigĩrĩria ũcogeri wa ngũĩ ũrĩa ũngĩthoga ũgitĩri wa bũrũri ũcio. Kiumia gĩthiru thirikari ya Uganda nĩ ĩrĩga gũteanĩria mũhu wa kũhũria internet na kũhenia mũingĩ wa Uganda na thĩ yothe atĩ mĩtambo ya thimũ ndĩkahorio mũthĩ wa gĩthurano ĩndĩ ĩrahoririo thikũ igĩrĩ mbere. The government has not announced or has not directed or implemented any decision to shut down the internet during the election period. Claims suggesting otherwise are false claims and are therefore misleading. Kũhorio kwa internet kwa ihinda rĩtoĩkaine gũkĩte thutha wa riboti cia kũhahithio kwa mũng'ethanĩro nĩ thirikari ya Ũganda hamwe na mũingĩ kũhamũrithio mĩcemanio-inĩ ya kambĩini na magana magaikio njera-inĩ. Rĩrĩ mbirarũ irerĩkana nĩcio irathamaka mũciĩ-inĩ mũnene wa Kampala na mataũni-inĩ manene bũrũri-inĩ ũcio wa Ũganda. This is really a regime that is afraid of the truth coming out. It's a regime that is afraid that citizens' voices will be demonstrated across the social spaces. And so what do? You shut down internet. Uganda united shall never be defeated. Gĩkundi kĩa ateteri a ihoto cia mũingĩ nĩkĩorotete President Museveni gĩkiuga athiĩte na mbere kũhinyĩrĩria ihoto cia raia na arĩ na mũbango wa kuoya gĩthurano nĩguo gũtwarithia na mbere ũtongoria wake ũrĩa rĩu ũingĩrĩte mwaka-inĩ wa 40. What we know for sure is that the over-militarization of these elections is already sending fears to a large percentage of the population. So our fear is that the turnout will be low. Mateta ma ateteri aya a ihoto cia mũingĩ maratwarana na mĩkana ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ wabici ya ihoto cia mũingĩ ya Ũrũmwe wa Mabũrũri. Mũingĩ wa Ũganda ũrĩtio gũikara cemba na kũgayana na thĩ ng'ima wagarari wa ihoto cia ũmũndũ ũrĩa makeyonera na maitho. We urge you to exercise your constitutional right to vote and to peacefully document every irregularity that you witness. Once connectivity is restored, and it will, share your evidence with the world. There is a very, very high possibility of a Tanzania or even worse in Uganda. President Museveni wa ũkũrũ wa mĩaka 81 arang'ethanĩra na ahũranĩri 7 hamwe nao Robert Chagulanyi Sentamu ũrĩa ũĩkaine ta Bobi Wine wa ũkũrũ wa mĩaka 43. Museveni na Wine megũkorwo makĩng'ethanĩra thabarĩ ya kerĩ thutha wa kũgũrũkanĩria rũkũngũ rwa kĩũteti gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2021 kũrĩa Museveni ahotire Wine na kura mirioni 2.4. Itua rĩa bũrũri wa Ũganda rĩrĩ moko-inĩ ma aikia a kura makĩria ya mirioni 21 arĩa meyandĩkithĩtie gũcuka mĩtĩ ithurano-inĩ cia rũciũ. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ ngatho Mwangi. Kũngĩ nakuo nĩ atĩ ũteti ngukumio ũhũthũ wa kuona ndawa cia kũrebia nĩcio ciĩrĩkanĩte gũkorwo irĩ iremithia mbara-inĩ ya ndawa cia kũrebia na njohi cia ngungo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Ndeto ĩno nĩ kũringana na kamĩtĩ ya ũgitĩri kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ĩrĩa yambĩrĩirie kwarĩra mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na ndamathi ĩyo. Kamau wa Mwangi nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Thutha wa President William Ruto kwanĩra kwambĩkwo kwa mbara ya kũng'ethanĩra na wendia wa ndawa cia kũrebia na njohi njĩkĩrĩre mũkana bũrũri-inĩ, honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ itiganĩte nĩ ciambĩrĩirie mĩhang'o ya kwarĩra mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na ndamathi ĩno ĩrĩa ĩhotete na njĩra nene mbeũ njĩthĩ. Kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, maabithaa a honge ciothe iria ikuruhanĩte na thũgũrĩ ya njohi magĩte gĩikaro na komishona wa kaunti ĩno Josephat Biwott gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩgwetete ngukumio gatagatĩ ka maabithaa arĩa mathukĩirwo gũtongoria mbara ĩno ũndũ ũmwe na ũteti ta ihĩngĩca nene ũkinyanĩria-inĩ wayo. That is the directive from the president, is to deal with officers who are corrupt, who are not working as per what we have agreed in terms of addressing this issue of drug and alcohol substance misuse. Yeah, those who are vetting, those who are not giving us results, those who are taking money, we will deal with them. Gũtirĩ mũndũ ũrarũa na mbara na biacara cianyu. Ithuĩ kĩrĩa tũngĩenda nĩ biacara ciĩkwo kũringana na watho. Watho ũrĩa mwerũ wahĩtũkirio nĩ county assembly nĩ ũheanĩte mathaa ma kũhingũra, nĩ ũheanĩte mathaa ma kũhinga kwa baa cia mĩhĩrĩga yothe. Akorwo nĩ wines and spirits, thaa ciao cia kũhingũra na kũhinga. Akorwo nĩ on bar nĩ ĩrĩ ithaa rĩayo, akorwo nĩ restaurant nĩ ĩrĩ ithaa rĩayo. Nĩ kũrũmĩrĩra ndeto ĩno, gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ Mutahi wa Kahiga arutĩte mũkana wa mbara ĩno gũtonyia ũteti ahũri biacara arĩa marĩ thũgũrĩ-inĩ ya njohi njũru magĩetha mwĩgitio gatagatĩ ka atongoria arĩa manyitaga mbaru. Tondũ twanona nginya rĩmwe ateti angĩ makĩrĩhĩra andũ arĩa anyite nĩ kwendia njohi icio makathiĩ kũmarĩhĩra baini. Ndamũthaitha tigai. Tũtikaingĩrie ũteti ndeto-inĩ ici ciana citũ ikĩũra, tũtikaingĩrie ũteti ndeto-inĩ citũ ciana citũ igĩkua, tũtikaingĩrie ũteti rĩrĩa ciana citũ irathira na rũrĩrĩ nĩ kũhuka rũrahuka. The biggest challenge ni opening hours. Another one is transport of drugs from them. They are targeting those institutions as the market for all these drugs. Maumĩrĩra ma mbara ĩno njerũ merĩgĩrĩirwo thĩinĩ wa thikũ 100 ciũkĩte, mũingĩ ũgĩetera kuona ũtiganu wa mbara ĩno gũkĩringithanio na iria ingĩ cianagerio hau kabere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Bamĩrĩ ĩmwe kuma itũũra rĩa Barnabas gĩcigo-inĩ kĩa mũciĩ wa Naikuru ĩcakaĩte kũnyitwo na gũkundĩkwo kĩoho kĩa mũriũ wao wa mĩaka 20 bũrũri-inĩ wa Thailand thutha wake kũnyitĩkana atarĩ na marũa ma kũmwĩtĩkĩria gũkorwo arĩ bũrũri-inĩ ũcio. Maraiga Anthony Mwangi aumagarire bũrũri-inĩ wa Thailand kũmatha wagĩrĩru mwaka mũthiru thutha wa kwĩgwatĩra marũa ma kumagara na kũruta wĩra bũrũri-inĩ ũcio. Ĩndĩ akinya agĩikio ngono, maabitha a borithi magĩtarĩria atĩ ndarĩ na maratathi. Robert Wamaina, mwandĩki witũ kuma Naikuru, nĩwe ũtũharĩrĩirie ici. Nĩ kĩeha, ruo na maithori marĩa marĩ na Monica Wanjikũ. Maithori maya makiumana na kũnyitwo na thutha ũyũ gũkundĩkwo kĩoho kwa mũriũ wake nĩwe Anthony Mwangi wa mĩaka 20 bũrũri-inĩ wa Thailand thutha wake kũheo marũa ma ngungo kuma gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩkorwo nĩ mũtumia akĩnjĩra mwana ũcio kwĩna mawĩra maraheanwo na kũu Thailand, tondũ nginya rĩrĩa akinyire athire akĩnyitĩrwo na kũu agĩkorwo ahũrĩirwo stamp itarĩ njega. Itanya ritũ rĩrĩa mwana ũcio arathiaga bũrũri ũcio erwo nĩ kũrĩ wĩra ũroneka, twakenete tondũ nĩ angĩatuĩkire ũteithio kũrĩ mamu wao nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa marakoretwo magereire rĩa kũ lose brother yake. How comes Monica aronire passport na njĩra ĩgwete kana njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na gwakinya kũrĩa airport mwanake agakorwo ena mũhũri fake ahĩtũkirie atĩa agĩkinya mũciĩ wa Thailand? Nĩ thĩna ũrĩa ũtigĩte Monica na kĩeha na ruo agĩcakaĩra thirikari ĩingĩrĩre akiuga nĩ makungirio wara nĩ kambuni ĩrĩa yamaheire marũa ma mwana wake kumagara na matimenye ndeto ĩrĩa rĩu ĩmũtunyũkithĩtie irigithathi rĩake. Mũtumia ũcio wamũtwarire mweri ũcio nĩguo oke kũnjĩra mwana ũcio wakwa nĩ egũthiĩ, ndarĩ na mwana wahurũkĩte. Ndĩrĩ harakati-inĩ ĩyo nĩguo okire akĩnjĩra nĩ ekũndeithĩria mwana ũcio, na nĩho ndĩrahoya tu thirikari ĩndeithie tu ĩrĩa ĩngĩhota gũkinyĩra mwana ũcio wakwa. Kumana na thĩna ũyũ, aikari na arata a Monica marĩ na ikaya kũrĩ thirikari makĩmĩũria kũgĩa na mĩario na thirikari ya bũrũri wa Thailand igũrũ rĩa kuohwo kwa Mwangi na ũrĩa kũgerera marũa rĩu aratangĩkĩra njera-inĩ ya bũrũri wa ũgeni. Nĩ ndĩrehoya tu mũndũ wothe ũngĩkorwo na ũteithio angĩndeithia tu mwana wakwa njokerere. Ona ningĩ president witũ William Samoei Ruto, ningĩ nĩ ngũkwĩhoya korwo no ũhote gũthondekera ciana ici citũ mawĩra gũkũ Kenya, ũ create mawĩra maingĩ nĩgetha magatigaga gũthiĩ gwetha mawĩra nja, tondũ makinya na kũrĩa nja marathiĩ makahinyĩrĩrio, ona ningĩ makaheagwo mĩhũri fake nĩ agent arĩa me gũkũ Kenya. Maithori ma Monica Wanjikũ igũrũ rĩa mũriũ Anthony Mwangi wa mĩaka 20 rĩu merekeirio kũrĩ thirikari kũingĩrĩra na gũtuithania ndũgamano ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie mwanake ũyũ kũnyitwo na kuoherwo bũrũri-inĩ wa Thailand agĩkaya na arĩa acoke. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Nĩ ngatho Robert, tukahoya kĩhoto kĩa mwana ũcio nĩ gĩkuonekana acoke bũrũri-inĩ. Akenya nĩ mathiĩte na mbere na gũthingatwo makorwo makĩgacĩrithia ũmenyereri barabara-inĩ nĩguo kũnyihia gĩkĩro kĩa mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka mahinda kwa mahinda. Atongoria maugĩte kwaga kĩharĩro nĩkĩo gĩtũmi kĩnene gĩcũngagĩrĩria ikuũ barabara-inĩ. Mĩario ĩgĩũka rĩrĩ bamĩrĩ ya andũ ana arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa Naivasha magĩthikwo mwena wa Gatũndũ ya mũhuro. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi auma igongona-inĩ rĩu na atũrehera riboti ĩno. Nĩ thabarĩ ya mũico ya endwa a bamĩrĩ ĩmwe James Njoroge, mũtumia wake Teresia Wanjirũ, ciana cia tũhĩĩ Michael Kabari na John Mark Kaboi itũũra-inĩ rĩa Ndũndũ Gatũndũ ya mũhuro thutha wa gũkuĩra mũtino-inĩ mũru wa barabara itũũra-inĩ rĩa Karai mwena wa Naivasha. Mũthikabu Peter Kimani wa Diocese ya Embu na Patrick Calistus Oduol makĩũria Akenya gũkorwo na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ. As a church, we call upon all road users, those who make sure that we travel safely, our traffic officers, and all those people who control traffic rules, that let us be critical and be serious and be able to be very, very strict in terms of the safety of our roads. And it is painful because when you read the story of how they met their death, it's because of the carelessness of one person. Claire Wairimu mũirĩtu wa bamĩrĩ ĩno ũrĩa wahonokire mũtino-inĩ ũyũ agĩthomerwo ndũmĩrĩri yake ya macakaya acakaĩte bamĩrĩ yake na njĩra ya mwanya. I stand here with a heavy heart. I know how much Dad and Mom you loved us, you cared for us, protected us, and worked hard to give us a happy home. Your love made us feel safe. Mike, you were my friend and my companion. Atongoria a gĩũteti ta Jiji Kagombe wa Gatũndũ ya mũhuro na George Koimbũri wa Juja arĩa magwĩkinyĩtie mathiko-inĩ maya makiuga atĩ kũrĩ na wĩra mũnene mbere ũrabatarania nĩguo kũnyihia ikuũ cia barabara-inĩ. Hatutaongeza sheria ingine, lakini idara ambazo zimepewa kazi ya kuhakikisha kuna usalama barabarani ni lazima tuulizane, tukiwa viongozi na tukiwa wananchi, tuulize idara ya NTSA ikishirikiana na Kenya Roads Board, ikishirikiana na KENHA na KURA na KERA, ni mambo yepi ambayo wameyasoma ambayo yanaleta ajali za barabarani, kwa sababu haiwezekani. Thigari ici citũ cia traffic cimũrĩkwo nĩ tondũ wĩra wao ona andũ mateng'eria ngari manyita ngari icio maheanaga ciringi 50 ngari icio ikarekererio. Ũguo nĩ ngauga corruption ĩkĩrorwo yagĩrĩire kwambĩrĩria rũhonge rwa traffic nigetha tũgitĩre mĩtino mĩingĩ ĩrĩa ĩroneka barabara-inĩ. Endwa na arata a bamĩrĩ ĩno onao makĩoya ihinda rĩa gũcakaya endwa aya. Essence will remain with us forever. The Lord gave and the Lord has taken away. Blessed be the name of the Lord. Kwaga kwa ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ na gũthiĩ na mbere na kũrĩa mahaki gwa thigari nĩ imwe cia itũmi iria ciorotetwo ta gũcũngĩrĩria mĩtino gũkũ barabara-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ndũndũ Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ ngatho Werũ na riboti yake mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thutha wa gũtangĩka kwa ihinda iraya matarĩ na maĩ ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ, rĩu kũrĩ na kamweneni ka aikari a matũra ma Itharĩ-inĩ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kwamũkĩra maĩ kuma kũrĩ tabarĩra ya maĩ ma Mũratĩrĩ. Agĩtongoria mũcemanio wa kuoya mawoni ma mũingĩ, mũmbunge wa Gĩcũgũ Gĩthĩnji Gĩcimo erĩire aikari nĩ mekwamũkĩra tabarĩra ĩno na ihenya ta ũrĩa kwahoteka. Mbũni wa Thuku nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa kũheana mawoni ma aikari a matũũra ma Itharĩ-inĩ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, mũcemanio ũgĩtongorio nĩ mũmbunge wa Gĩcimo wa Gĩthĩnji na nĩguo aikari a mamũkĩre maĩ. Na kũringana na mũmbunge Gĩcimo, tabarĩra ĩno ya maĩ marĩa maumĩte mwena wa Mũratĩri magathiĩ Kĩrũgũya, Kutus, oro hamwe na Kagio na Sagana, aikari a Gĩcũgũ matikoretwo makĩamũkĩra maĩ maya. Na gĩkeno mũno tondu public participation ĩno andũ nĩ moka na njĩra nene mũno na mauga nĩ marenda maĩ aya mekĩrwo nĩgetha wona mekĩrwo main line tũgacoka rĩu tũrũmĩrĩre tuone ũrĩa megwĩkĩrwo gũkũ mĩciĩ-inĩ na nĩyo ĩtagwa last mile. Kwoguo maĩ aya nĩ worth milioni 200 savings cia mĩrandi ĩno ĩrarĩ ya ADB various places na ĩroka gũkũ Gĩcũgũ na ngacokeria president ngatho. Augĩte atĩ makĩria ma aikari 50,000 nĩo makoretwo magĩtangĩka matarĩ na maĩ, na rĩu kũgerera tabarĩra ĩno nĩmegũkorwo na maĩ mĩciĩ-inĩ yao gũkinyĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Maya namo nĩ maĩ ndĩrugire bandu makorwe mabana ta ũrĩa mandamu mathire ona acu macoke mathi na andũ makwa matigwo matena maĩ, nĩkĩo ndĩrarũmĩrĩire nĩgetha ona mũrandi ũyũ ũkorwe nĩ wa kũguna andũ makwa magũkũ Kabari na nginya Baragwi kũrĩa mekũbota gũkinya tũramatwara kũndũ kuothe mekũbota gũkinya na kũrĩa mategũkorwo makinyĩte tondu maĩ megũkorwo me mũtaratara-inĩ na me main pipe-inĩ. Rĩrĩa tũgakorwo tũgĩka kĩrĩa tũreta last mile kana gũkinyithĩria andũ, nĩ tũgacora kũrĩa o mũndũ wothe angĩkinyĩrwo nĩ maĩ tondũ nĩ maĩ maingĩ mũno. Aikari magĩtarĩria mathĩna marĩa makoretwo namo na makĩria atumia magĩtitika maĩ kuma njũĩ-inĩ nginyagia mĩciĩ-inĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ wa mĩnoga. Maĩ tũgĩraga kĩringa nĩku tũthiaga na mĩtũngi ta ndirĩ wa mĩaka 70 na ngĩraga maĩ kĩringa ngiumĩra rĩu no ndabire mũtũngi ũmwe cimũ njigĩrue thana igĩrue ũcio ũngĩ. Tũkoretwo tũkĩrĩa na mathĩna wa maĩ, tũtũrona ma kũnyua na kinya ma kũhũthĩra na ma kũrĩma. Tũgĩraga maĩ kũnene o kĩringa, mangĩ tũkagĩra o mũkengeria na mũkurukuthu na mbunda. No rĩu nĩ makenereire tabarĩra ĩno makiuga atĩ mathĩna mao ma maĩ rĩu nĩ magũkinya mũthia. Nĩ tũgũteithĩka tondũ aya nĩ maĩ ma kũnyua, nĩ ũndũ arĩa tũkoragwo namo ti maĩ matheru. Njuge nĩ wega angĩkorwo thirikari nĩ ĩgwĩka gu na ĩtuĩke na njĩra njega na ihenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kabare gĩcũgũ kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Hihi nĩkĩ kĩamũranagia cukuru cia Medical and Health Sciences cigakorwo ciĩhotanĩire kũiga meciria harĩ ũgima mwega wa arutwo, kũmenyerera arutwo aitũ, mathomo na ũthuthuria wa gĩkĩro kĩa igũrũ, gĩtĩo kũrĩ arutwo aitũ, kũrutithania wĩra na mũingĩ, marĩhi mabacĩrĩre, gwĩkĩra arutwo aitũ hinya wa gũthiĩ na mbere na ũigananu ikĩro-inĩ cia mathomo na marĩhi. Karibu Imperial College of Medical and Health Sciences. January 2026 intake nĩ ĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ cia Thika na Nakuru. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or an unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Marakara maria mauma namo gutire watindanirira nawe makiinuka nowe urenda guthie kuu ugaconorithio. Ukira wina muoroto bururi utanaihura inegene na matuhuhu tukamurika maria marakunuka kumuramura magatheti rucini ni kwa mwanya ngindiriku na nditigaga kuria niki gitumi twarahukaga na ciuria iria igukoniĩ we kuringana nawe thayo ugaga niki hindi ya gwaku mucii kuma uteti public participation yagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo mbere ũngĩrora arutani rĩ gũtirĩ thirikari ĩrĩ yandĩka arutani aingĩ kuma independent family mĩciĩ ĩragwo nĩ gĩkũyũ nĩ ndogo ona arĩa marĩ kĩhiko-inĩ ndagĩka ĩno nĩ aramenya harĩa mũigua wake ũrĩ no ningĩ mũigua ũcio nĩ kũrutwo ũrutagwo ũgima wa mwĩrĩ mĩaka ndĩngĩtũma magego maku maume gĩko nĩkĩo gĩtũmaga nda tio ĩrĩaga irio kĩrĩa kĩrĩaga irio nĩ cells cia mũndũ wa gatano naguo Ũguo nĩ ihinda rĩkũranĩire wega rĩa kũrora marĩa marĩ thĩinĩ wa mĩthako. Aria cia karate tumenye ararĩrĩria ũhoro wa mũthako ũrĩkũ. Tũtikone taekwondo thĩinĩ wa karate ĩrĩa araria, na tũtikone judo thĩinĩ wa mũthako. Inoro rũcinĩ o mũthenya kwambĩrĩria 3:00 nginya 3:00 cia rũcinĩ. Nĩ ngatho. Tũingĩre thĩinĩ wa iharo citũ, kĩrĩa timu ya Kenya ĩrĩa ĩrarĩ mũciĩ-inĩ wa Florida bũrũri-inĩ wa America kũnyita itemi mahenya-inĩ ma gũtua ng'ongo nĩ ihũndũkĩte bũrũri-inĩ ikundi-inĩ ithatũ, kũrĩa gĩkundi kĩa mbere kĩrakinyire hwaĩ na ingĩ igĩrĩ cirakinya kĩroko kĩa ũmũthĩ. Gĩkundi kĩa mbere nĩkĩo kiuma na ahotani a midra cia thahabu Agnes Ngetich, Franklin Kibet na Andrew Kipto. Alamisi gatagatĩ-inĩ ka aingĩ, Kenya ĩrarĩkirie gacũmbĩrĩ-inĩ ka mũrũgamo wa metha ya midra, na rĩrĩ rĩrarĩ rita rĩa gatatũ kĩrũmanĩrĩrio timu ya Kenya gũkorwo ĩkĩrĩkia macindano maya ĩrĩ namba ĩmwe. Timu ĩno ĩinũkĩtie midra 9, kũrĩa ithatũ nĩ cia thahabu, inya nĩ cia betha na igĩrĩ nĩ cia rũthuku. Ateng'eri angĩ makiuga mbĩtĩka ici nĩ iramateithirie kũmenya kũrĩa mekũrutanĩria o rĩrĩ mwaka ũyũ ũrambĩrĩria. Vizuri, and I'm so happy. At long last, I've been trying to make podiums in all championships, but nakwanga number four, number four, number four, which is so painful. But I didn't give up. I fight and finally. Ingawa tulikuwa na changamoto kidogo, lakini tunashukuru Mungu kwa hiyo position yenye tulishika, na tunashukuru sana timu yetu ya Kenya iliweza kuwa position one overall. So tunashukuru sana na tunashukuru Mungu tumeweza kufika Kenya tukiwa salama. It feels good to have a medal at least at your neck when you go for out. It's so much exciting and you feel more privileged and I think it's good. Yeah, it had something in your life, not even in the medal, but it opens another new chapter. Kũngĩ nakuo nĩ atĩ timu ya Manchester City nĩ ĩrahũrire njeki mwĩhoko.